adoito muragia nire mwetaga atia ngai woi ezi taito haha bro nire mutikie gwatagia ndikore andu megwatagia taito ati kana mugundo ucio na taito uyu na githe plot number ikenya ndika thini wa wendio wa migunda no gukorwo ndu mwe ati guti hindi ugaconoka thegio muno gutire hindi ugaconoka niguo ni ndu akambuni etagwo Golden Dream Land and Properties Limited ni muigwo guo no nyende gukwira atiriri ati rimwe mathine ni mokanagia one na kuri umite okay mostly kihumo mwana ciarwo ri ni aragerio tondu koraga ni arekirwo baby shower ni arekirwo anga gucuugia no nginya horo gucuugia mwana mau magogome maundu mahituke ni hinda no nginya mathai no gucokaniria tumia mume gicagi moke macuugie mwana gwaku no na hau marutire iratu hau no hothene wambagiriria watonya gwa kirathimo gwatagira kirathimo niguo watonya gwa kirumi maundu maku mabe gukundera SYMO ne kore mundu mungita no muthi uhare mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa njitagwo SYMO K nguririkanie ati ungikorwo wi hau na no wende gutujoini uhoro-ini wigie guthoma production video editing video shooting maundu macio mothe twina courses njega muno guku gwitu na we muciari ngwire na nguririkanie ati ndukerira warehe mwana waku guku kana ona akorwo wi mundu mugima tondu ino ni kothi ya andu othe so tukagufundithia video production na ningwiraga mwana waku uka guku ni tukuhota kumuguide wega muno undu nginya angihota kwambiriria undu wake no undu ucio guthomera tumuonie kuhuthira camera gushoot video kuedit gwika content enda gutwika content creator na ona angienda guthoma full course ya video production atwike producer mukari muno atwike video director atwike movie director maundu macio mothe ni turaheana na equipment citu kana machine citu ni cia kirathi kia iguru muno uguo angikorwo wi hau wina mwanake waku wina muiritu waku we mwenyewe no wende kulani maundu macio no utucerere guku studio ni citu na ni nguheana namba ya thimu oho ungikorwo hihi no wende gwika maundu ta DJing no tukuhe kothio ya DJ aikorwo no wende guthomera DJ we are offering that course oho twina undu ungi mwega muno na gitumi kiria giatumire ngorwo ngihe andu courses ici ni kothi ire ndirona ati mwanake kana student kana youth no oke na ambiririe eke kothi iyo na ahote guthi kwiyandika tiatia guka eke undu ucio acoke athie na kwambia guzubana ku mtaani ndari wira ati agietha wira aca maya ni maundu maria ungika na immediately wauma haha ukorwo bene beyandika wira na maundu maya by the way mena demand muno tondu na student ingi aria mathomete guko about production right now I know they are working somewhere no na angikorwo wi hau wena no wende any video producer just call us ni tugukurifira mundu mwega mundu professional mundu raruta wira wega oho undu ungi mwega muno ndina gudironire no tukorwo tukiteithia bado eroritu naguo kana youth aitu naguo aikorwo wi hau by the way no wende guthomera ohoro wigie baking wende kurugaga keki no thiu kumenya kuruga keki no thiu hingure handu ha kurugagiria andu keki maundu macio mothe no tugufundithirie guku gwitu wewe moyuthi wewe mutumia uguo wende kurugagira andu keki cio hiki wende kurugagira andu cupcakes maundu macio mothe na ni maundu maria ungiuka uthome na wiki temwe kana wiki igiri na next week ukorwo no wambiririe undu waku urakurehera mbeca undu uria gwika no gutuhurira thimu ino na thimu ino 0724 333313 0724 333313 ngai amurathime muno ni tumwendete muno asanteni sana muriega eroreri aitu ni twamugeithia muthenya wa umuthi ithuĩ turega muno na ni turacokeria ngai ngatho ni undu wa gutuhe mihumo ya muoyo na gutwitikiria tukorwo twi haha na tukauga ati ukorwo twi haha ni kiama kia ngai na ni gwitikirio ni ngai karibuni sana eroreri aitu athikiriria aitu inyuĩ mu subscribe na inyuĩ muta subscribe
tondu ndirarekirie kumenya ati kuri andu meroragira video guko na mati subscribe-aga ni nguragia tu murata wakwa tu na giteo tu njira ri ungihota go support platform ino nayo no yo ya go subscribe ta imagine ukirorera video ya ithaa rimwe ukahuthira bundles icio ciothe no kaga go subscribe na ithe drone hau no uranyo no hakaundu tiga witikira kunyo no ha utanamba kwirorera itikira go subscribe muthenya wo muthi ni tuoka haha tuna Mr Director himself. Yes, Director Fred Kahora, all the way from Golden Dreams Land and Properties Limited. Tugane kabuni ria ihokekete muno na uheani wa title. No ngeigua uheani wa title umenye already hau ni hendetio broti kana mugunda na due diligence yothe gekwo maundu mothe magakorwo me verified tondu title de ngiuma hatari na kindu genuine. Uguo kabuni ya Golden Dreams ni ihokekete muno no heani wa title deeds na ngakena muno ngiuga uguo tondu nginya thaa ici ndina wira na ndina andu mena wira haha ati nginya wiki ino turaria ni kuri andu ndumire title na itanathie muno tondu ni ngwenda director ambe ageithanie tondu twina maundu mega muno muthenya wa umuthi uikare ro hau na ndukambe gucenjia mutambo kende wite mutambo kana gucenjia platform tondu twina maundu mega muno twakurehera muthenya wa umuthi so mureke nyite director ogeni. Yes, my brother. My brother, iso gave this thing. Ni susina mo, susina gai. Sina gai. Yes. Yes. Karibu sana director. Asante sana. Niguo gashokere gai gatho, niguo shokeria gatho. Ndo kunyamukira gwa SYMO K, rahamo na muroreri haria hothe akoro giturorera. Kurigana haria hihi ukire na mathaa maria hihi mukire thini wa hau uri. Good morning, good evening, good afternoon. Good afternoon. Ni moko akwa tone nyumuri thayo na ni moko akwa SYMO nayo ithayo. Ni ndi thayo. Kuonana kuhoro ige kumagara na gucoka kuonana ringi ni ngai na ni tha cia ngai citukinyireire na ngai agetekira tu atutue matigari make tondu ndareketi hamwe na ithue SYMO wetigire mundu ure uraganaga tondu mundu ucio akorwo kirenga meri ya kiria mundu ngai hariri kia rucio mundu ucio. Okay. Na mundu ucio riria koguo akoragwo akinyitira ndiamenya kana ngai nyitagira muro tondu ngai niwe muheani wa mihumu na ngai niwe agirwo kumiyira SYMO mundu huruka ni kigithiaga ni muoyo wake ni muoyo muoyo ri ukoragwo waririo mihumu koguo niguo mundu gweterere ciugo icio ciri na muoyo waita mundu ucio ona ni uthiaga ekegura ndumwe thini wa riria urwarite muno thini wa mwiri waku no ndo igesta twaranaga na uri hakiri ciaku. Okay. Undu ungi wothe wathagwo ni hakiri ngera rehe kwaraniria ni hakiri no ndo igire tu kindu kia mbere ni higo ciaku. Okay. Na kindu gia kere ni ngoro higo nacio ciare gutwarana na hakiri riki higo tondu ciotaga guthamakira hakiri tondu higo ciumbitwo uhoro wigie gutheria na nikio koraga ciara muno gutheria kugiaga mathina matiganite koguo ciethagwo ni obrangata aca nicio ciathaga niciugaga atiriri giki ni tugucunga giki ni tugute tirabatara command kuma kuri hakiri nicio ciiraga undu ucio ungi ni ngoro yaku tondu ngoro ni ikoragwo ikuite muoyo SYMO nikio iguaga riri mundu komete thibitari ri wiguaga erwo mundu ucio ona ehategera ndarona ndareigua no ahutio guo ri muoyo tondu ngoro ni irahura mundu ucio ni akoragwo akuite nginya hakiri kuigua atiriri kwa example na kadere ya huriro rithathi niguo wa mutwe ikigena brain damage niguo na brain damage koguo nikuga ati function cia hakiri ciaruta wira no mundu cikarite matuko mothe ci uniki ngoro ni irahura tondu ngoro muoyo na mwene muoyo ni aunyitirire ndare araugira no nyita koguo icio no indo iria takomwandago ni hakiri na ni ndecirio na ni weciragia mbere muno itagire ndecirio ni tondu no icio no indo iria ni kigoroga mundu nginya murwaru muno mundu ucio aikarite handu thibitari mwathi kumuona muigua atiriri no ni arahihia ndararia ndarekondu no ni tohutio guori ngoro ni rahura na kwa example tondu last year a time like this ndakorirwo ndi hatikaine muno ya baba munini aturite KU
na akigira thina munene muno hateke-ini ari nene muno tondu ni hakiri ciake ni ciakuite ari na etagote murimu ucio wakuraga meciria no reke ngure SYMO aiko ko hinde wakuriganirwo kana uriku aca tikuriganirwo ti amnesia ne he ngitago ndari kana gukwira but let me tell you aiko ko hinde ndari na ririto ni riu to SYMO ndathi anga mukora arahe guku atemetwo agekirwo nginya 5 irio ciothe arahe ona 5 mwiri no ahinyirikia agicirink meci nginya wa murongo ndari aria aikarire meri tukane tandatu aterekire kindu na kanua ana 5 nginya thamia kanua uguo uri kwinogora ri kwinogota kanua ni gakinyita handu gakanoga ni undu gatura tumanite ri ahingura uguo kanua ri ito gutikirwo kigeraga haha umenye ukona mundu ucio ukera tu ngai igwe tutha no reke ngoro ndore wa fani ni ndirikanaga no last he mbure ya urire mbura ire yatoraga aragia nduthi karudi mbura ire ya maria matoma nginya andu matiumaga mbura yo nginya mawira ugakora andu matira rekwa toto ari KU hari iguru ri na umenye thitaro tuigagwo dirisha ri ni atoririe mbura yo kihinda kio ni atoririe mbura yo nginya gikena igithira. Let me tell you my brother gukora atiriri ri ndathiaga ri ndamuhutia ri feeling ya muoyo na muoyo ri nicinyitanaga na semaka godo fani no na ginya andu aria mahego wira akuraga andu mathibitari murwaru ucio ungitie wingire ni anoticaga ni amenyaga hogwati waingira ni arataka gwiteithura na kungiuka ginya mundu wa ngai murwaru ni amenyaga inima akirespondaga tondu ni undu wa roho tiga murwaru ginya mwana nduonaga ona he mundu ngiuka kumuoya arege na arage biu na karire muno na kamereka amwe baba kama karire arage noita na ni undu woguo ri tukugwatiriri ati uhoro wigie muoyo ri na muturani wa muoyo ri ni ngai na nikio atuhete mwekyo ni tuhote gutukereria hamwe na eroreri na ni SYMO ihinda riria ngetuhete ngora gukuhoya uhoro wigie ihinda riria ngetuhe opportunity ni tondu ngai ndareketie na ithue amen yes ngai ndareketie na ithue kuona twi muoyo ngai ndareketie na ithue na ucio ni undu ungenagia muno na no wanjikira hinya director bado tondu ni njugaga atiriri na ni nyumagiriria eroreri kana andu aria mokaga guku ngamera atiriri ona ungikorwo ni uragerera mathina mahana atia so long as ni ukiri uguo ukamenya ati ngai ndareketie nawe tondu ko ni arikirie nawe ndungiukirire na nikio atuhe ihinda riri na atuhe mweke uyu na he maundu nyonaga andu magipost makauga atiriri life is too short na ringi ngona tari guo tondu ariri ni mutiganaga na mundu na rucio ri ugakora ukaigua ni kurathire kana ni kurekikire na twanakorerwo ni maundu ta macio na niguo njugaga hindi ria ngai akuhete mweke ucio ni kaba gwikaga maundu taru undu uyu tureka kana wira uri urutaga director ri wa kwendia broti ri na kwendia migunda ri ndio kana ura imagine ati tondu he hindi utagekaga uguo wakura utigire ciana ciaku no utigire andu aria ati ri we riria wi mukuru wikarite haha ugagia atiriri nawe konda shoko nini wakwa ndakwira ingimenderia broti ingika undu muna riu niguo njiraga eroreria ya atiriri taru nginya uguo turamenderia broti menyerera tu murata wakwa ndukana kinyie miaka fulani ugagia atiriri nawe konda shoko nini ni wakwa hindi ria to broti twendagio na ingia tugura ikoguo thaici ndukanerire no ririkane uguo turau uguo majenzi njigwa makiuga muturire ndumenyagirwo by the way na no amenya riu ithuĩ nĩtũgĩkenaga tondũ nĩtwĩhokete Ngai tũkamenya atĩ mĩtũrĩre itũ ĩ moko-inĩ ma Ngai ndukanauge ndukanerire narĩ korwo nĩ ndoĩ anyway director nĩ woka mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na ũkaga nyonaga rĩngĩ gũkũ woka na ma surprise na nĩndĩrona nahe kĩndũ nĩ ũndũ wa mweke ũcio SYMO ũhoro wĩgiĩ mweke nĩguo kĩrĩa gĩtũmaga wone ngĩrutanĩria na gwĩtungumania rĩ na kwĩima nĩguo kwĩima gwĩtungumania na kwĩrutĩra SYMO ni kumenya mweke ucio Ngai no atunyane na uhe mundu ungi very true na number 2 ngataukwo ihinda riri
neni ndiho niguo na ngathondeka rucio rwakwa niguo SYMO rucio ruthondeka go ni umuthi na undu rewe ko umuthi ni ukadetermine judgment yaku muthenya wa rucio nima na hau auga ri andu mandika live too short ri mundu ucio ndimo commentagira actually nyenda ku delete post yo tondu ni njira kwari ciugo cire muoyo nigetha ngai ahote gucikira hinya tondu SYMO umuthi ungiuga atiriri ni ngothi ni rucio ndigwa gwite ngoro macio mau ndikumeka niguo welcome roho wa ngoma niguo kogo waruta roho wa ngai welcome roho wa ngoma origuo ni kuhotwo tondu ngai ndari ahotwo kuhotwo ni roho wa ngoma na matu weke roho wa guoya SYMO nikuretwo na maundu maingi muno na turete gwitigira ni kumenya uri tutongoretie no niguo wero SYMO ndokoro we muhuthu but have faith na ngai uria watumire company ya Golden Dream Land and Properties Limited ya beririo niguo witeke ucio ngawike na ngawike mihumo na gukahe hinya ekorwo ni tucokanagiria hamwe naguo niguo ndagera mathina-ini SYMO ngori atiriri ngai hane gutofora no kamate ngai ekono wareke tofora hindi ya COVID 2020 ndiramenya na hindi no tugutofora so I really thank God koguo njuge horo igi mweke ucio ri ruto ni twandi kwa aragati ai muthuri na totora kigatha ici kwari kuritu no endagia bro no me hindi no guru rero te nyume memerekia ati ndambire nginya guthii gwika ati kugoroka karua ati wambiogerie ati rero nyume no igoko hali ho memereke ndirariho ati thie ngambiririe weru kariu ati rero we niguo biashara cirahire thina ucoka ukanjia tukambiririe eke iguru ndo SYMO hindi yo na ndikariganirwo ri na ati ngai ni mutugani na ngai ni mutugi muno twambiririe kambuni ya Golden Dream ri ndirikana kamugunda kambere mugunda mbere twahinguri no reke ngwire ni twahinguri mugunda wa na broti igana ria ki ri community tokanigana ria between 120 and 1 that either 140 how uguo second ke 150 no siari how uguo I dared ndarietire ngai no waugai na ni gwake mugunda I won't start kuja kimugunda kiu giothe wage yake kimugunda SYMO kai komisia broti igana ria kendo kare bro icio kire we ni makeria ma broti ma eka 10 asiakire kende eka 17 yes reke ngure SYMO juga haha I won't start small I want to start big because ore juwete ri akiaria ri angikorwo ni we ri ni ngoro kumuona meguo sometimes SYMO remo ndo tutanganagia ni kore gwathekera mugambo wa ngai no ni kore guturiga go hinya wake ni uriku so sometimes we kaira ngai mathabu ati mothe ndire tu uhe cia nyumba cia kwa tu cia nyumba ucoka ni gosi uthira turie marucirio mothe ndenda uhe gia kore na gia kunywa gia kuhumba na ke ndo SYMO rimwe ngai he mathina kwehagiriria matiga mukome pay request yaku ni getha hote kuhoyagira rengi okay teru ya mauru tahoyagira te mothe ni hekagoti yani goka automatically wetura na heka hega guoko mukaro oguo isi toru nake ngai ni mutugani no reke goro ndimwe riria nae wari thene ni ukihoya ri ndimwe mothe ni ngike humbo wega unajikira gathuti karia ndiga kunyararithia ugatoka ugekira gathuti kega tayaka ni ugathira ugukira gandu atre taru heka ndonire kiuga atiriri ndonire mundu ugatiriri in Jesus name ndona kada ugatiriri hako kajina hakafanyangi kazi ege go nginya andu ta hau ege go SYMO hindi ngihagire mundu wagi thaici uraga kuria ni kwihinga ni kwenda ni ma director ni kwihinga muthuri hindi muthuri kai ngai tabe turere kidogo ndariaga kiria cia gothe chipuri cia thate hari kioneka ati kiria kiho niki hari kiu niko gikuyo kai no na kuoneka kwa ri thina yo muthio niko ndia gwathire ngai no wa director ajira ngai no ni njagire mathaa ma kuria he maundu ngai kwehereirie niguo tondu umenye eke ngure ngethi akithoreka nduka ciake ni andu metagwo gatekeepers thini wa mandiko ri ni andu ngai akoragwo hete mantles cia matura cia micii na cia ngai okay ngai he andu akoragwo metagwo na andu acio reke ngure they can only survive via prayer na guthoma kiugo kia ngai that's the only way they can survive via prayer na guthoma kiugo kia ngai acio ri nio makorwo makuite ndumiriri no menye ginya mwana wakwa ngoma no kore gatekeepers okay
Nwanyita acio no makoma ko kiugo kia Ngai no magwa maigatiriri kwagiro no guthio bururi wage no kurugamo na ndocio me haro muno SYMO Rio gakao na wina haro taru ne okoro ko imucerere muringi no mathira mari ogeragira brother yaku ndakigerera nima tondu we ni wako okute safi yakwao gatekeepers no makomenda safi fuko okay we ni wako weke hinguri no no muto uthiaga yes baile tondu nginya wonaga ringi ukona mundu maundu mari agereire ukarigo Ngai ni no hote kugerera cio ni rimwe twanage na brother yakwa ngimwira atiriri ni mama no ni mundu wanjogothete kiguru muno gaturwo muno ngamatiriri ni ingiona mundu ngunengira ngari kia ko mundu ona kari kiega mu ngari no ni mundu ona kari njega muno na mathina mayo ri anengira kare kanini ri yambe humuka ta mwarimu ndakena muno ti kwenda niguo tondu hinginya mathina mari wi uragerera no reke ngai koretwo nake ngene muhokeku ni no maundu mothe so ni undu wa ri omana gereria iroge ndoine endanaga imure wero-ine kogekagia mundu kamwamurania mukagia nawe mutikana taho uri ni ndoka no iria wae nacio kandi no roe nginya date umurikithie nginya date muthuri ici ni cia 17 kaburi no of July yes ici ni njeru we atisiwa 17th day of July 2025 yes ugo ici ni cia wiki no yes na ndona ciandikitwo haria Masinga haja ici ni cia Masinga ici ni cia riri cia Joy Gardens Masinga na toro uguo umerere cia mbere gutaipone rora nginya no cirarikire ri ino 24th haja ino yarikire ni ira just few days ago yes 5 days ago yes wow 4 days ago guy courtesy of Golden Dream Land and Properties Limited kiria waka ndio kana toka igaga keka ikare haho niguo ndu mamenye atiriri tokire na wetekira guikara to gwathirio ho twitike niguo na watutanga twina andu ingi muno tungihokera maundu ma nikega uguo na haya naona kiana information yothe Ruiru Town BD House third floor iyo namba ya thimu yes so director urenda kunjira ici ni taito cia mugundo ikoretwo ngendia wa Joy Gardens Masinga my brother yes atiriri ici ni taito ciothe ciumite ciothe haya ni kura happenirie atiriri he mutumia wihora ndikumugweta ritwa na ni ndiramwendeirie broti ithatu na ni ndiramakire muno ndirakorwo ndi surprised onake ni junior akorwo surprised tondu na ngwiciria tutinani na mweri atari na taito ndamutumire taito iyo riu ni ndoga ati no icio ciauma uguo ni taito ciothe ciumite nginya nginya cia broti listigarite ci haha serious yes by the way tondu he mundu na ciandikitwo Golden Dream okay riu mundu agora no transfer what within 1 week wako na taito andu itu muragia niri mwendaga atia ngai woi ici taito haha broti ni mutike gwatagia ni kuri andu megwatagia taito ati kana mugundo ucio na taito uyu na nginya plot number ikinya ndika iguru plot number ino ni ukuhura mbica direct plot number plot number ino ni number 21 hayo number 89 ndio tukukuya 89 kwanza no menya customer no menya ni abuko ni abuko ino tabo wiga taito yake ni no riu aya plot ni thito ndi mutumire yeni no riu kwanza ndo akihe confidence director taito yake ni no yes wow ndureke ngwire undu uria ungenagia muno director ona ni ndita SYMO ni uyu he muthuri fulani ndagutinda ngimugweta muno akiheo wira ni kambuni no ti kambuni ya kwendia migunda ni kambuni ya gutwara andu na guku mabururi okay riu akianirira muno na taru nona ni kuri customers ha majihokete na ni mandu magira mbeca tondu ringi angi me diaspora ngacikira account ini yes customer ucio kungiuka undu wothe ri ureciria ngifuata Golden Dreams kana SYMO agifuata SYMO tondu nini ndatumirwo mbeca riu ucio nake noguo gwathire akionorerio mbeca 300 500 mundu uria watwaraga andu kiria ri agithie missing nginya muthi uyu riu mutengerio ri
nona kande yo nginya umuthi uyu pressure yayo ikuthaga magana ndere ajeridim tondu ndakura mathiri mari namo arigagwo ni roni nguoya njokeria andu mbeca ciao ruta njira atiriri director nyurete undu ta uyu ri ngamenya ati gutiri undu ta ucio kangora ri ureciria nguigua atia uteterithirio undu mo SYMO thini wa miaka yothe tuguturania na ngai tuige muno na ngai atuheage favor na gwitikirika na maundu maria mothe tuhoyaga thini wa wendio wa migunda no gukorwo undu umwe ati guti hindi ugaconoka thengio muno gutire hindi ugaconoka niguo ni undu wa kambuni etagwo Golden Dream Land and Properties Limited ni muigua uguo gutire hindi ngaconoka ici taito ici muthuri ciothe so it is ugetia mafu ukogone plot na bake taito dio hiyo ugatumirwo taito na bake taito dio hiyo ukogona bake taito dio hiyo oguo na tondu thogora ni maitho na kuhutia ri ni maundu mamwe twaragia mukona tari kiria nona uyu wa namba 89 o twi ha kamera ini ri ndirakimu kende mutumire taito o riu utigakione tari kiria ni gatha ndio hiyo taito mundu cio ni thendia muhe confidence this is so nice uguo ri na ni nguthi na mbere kumahimitha o hau njari hanini tondu ciugo ndauga ni uru muno wi hau ni wiroragira program ici na wi wira ni wan o kamushara kari oran riki kagiri 50 kagiri 30 azi ni hotaga kwirihira nyumba no gatigia to savings to nini na tukorwo tukianirira migunda teno ya Joy Gardens Masinga ya shiringi 199 199,000 ndio kana ranyita inclusive of this title ati utiki nduki girafata kuruta inclusive of the title deed ndio na 99 na wikarete hau na nona few brought ici na title na brought ici ri kana mugunda uyu kuma Masinga ri ni kuhinga maitho guo kufumba na kufungua ukoro wi mugunda-ini mugunda uyu thaici ni guthiro rathira tondu na mapu wi haha no ndimonie ndika ni kuoneka mugunda uyu ni guthiro rathira na we wikarite oro hau ukerorera video ni gathira na fiu ni raheo nginya mweke wa kuriha na kindu twitaga installment plan up to 6 months can you imagine ati no wigirire 50,000 mbeca icio ingĩũrĩhe na mĩeri 6 na uikara hau video no ethire na weteke kuna na do serious abo mera gosari one kuna do very serious matagira kuigua horo cio no mahituke taka mafu ringi mapu ino haha ugo ndikuga atiriri rera kwenda kurorera orori ngetha metekie kuna na andu ri ino andu ni kwaga magite riri iyo niyo mekuigithia no ita ogithiaga na okiroraga directory mundu ucio ikarite hau uguo video no ni guthira taito ci haha broti ci hau na tondu no urakura na maundu no marathi na mugundo no guthira ri miaka 10 iguka ri tondu video ne gutura handi karuta ri ati ugaikaraga hau thi ukaugaga atiriri ngai na video ici ciatangathagwo migunda ino broti ici ciatangathagwo ni SYMO ogicionaga na ndari no hoti ngireka ithire oro uguo ndiroreire riu kukwendagio ni SYMO ri ndauga koroma mamilioni ma mbeca ndaigua koroma milioni 5 ndaigua koroma milioni 10 ukeraga ciana ciaku atia nino igutiro ndo makagia ta ucio kwaria ma director ati maina njuritie na we baba kwa sababu naona we ulikuwa kwa ile shamba iko wapi yako ngacokeria mwana ucio atia Ondo otakire kinya na hinya mwana ucio akona ndi mukiu karuga twaheagwo ni baba na nikanduraga nginya ngikaheana he handu meteirwo mugunda Eldoret handu very prime riu twahituka na baba gatwira atiriri mugunda uyu ni ithuĩ twetagirwo atenga makiuga atia ni hindi otwerwo none university no etagwo Moi University hakuhe na campus yo atwirage mugunda uyu ni ithuĩ riu ngarigo ndarigagwo ni kiaranjira riu we unaniambia nini can you imagine murata wakwa ndukanetikire please ukaragia miario teyo
ati nĩ mwahitukira macinga kana guku twendagia Baraka Gardens mugunda uria wi haria kiria Ramini ati ukikuhituka mugunda no wendagio ni SYMO na matwendagiria 400 hindi ora riu kona tari achievement kwira andu ati hendagio 400 na hindi yo harauma milioni 40 ndugetikire uguo murata wakwa itikira tu kuigithio na korwo no kamwe ona korwo ndukuhota kuriha cash riho kahora igirira deposit ya 50 dona ungigirira deposit ya 50 mweri no ciringi 30 na riria wathie wona nyingi ukariha wona igana ukariha ona ni kuria ndirakora makiriha brothi cio na mieri 3 ona ukira ndu nginya maragura kiria magebanga makagura nginya ruci brothi nyingi riu uyu ri ni mundu mwari tatare na cigana muthuri ici ni brothi cia mundu mwe abio tu ukiguragia kuma emwe 1 koga 1 2 kai na ritwa no riria 2 3 4 5 6 7 8 kai iyo ni ika 9 10 ikana kuota ndakurutira komi ndakurutira ko cio niki na ni nginya mena igiri uguo riu kai ndakoragwo niki SYMO ngwire anje emwe gukuhora riu andu ri matire na thina wa kuigithia SYMO andu mena thina tungihoka okay tu hamwe no tungihoka niguo no tungihokera no tungihoka niguo andu matire na thina wa kuigithia andu mena thina tungihoka na ni ndetikia tondu wa riri tariu mututake ngoni haha mutumia uyu ri ni aragurire broti 3 guku na twaria nake na thimu ri ni anjirire he kundu agurire mugunda ndona ici nicio taito ciake ni ndiramuikirira iticio icio ndaciona ha aranjira atiriri ni agurire mugunda ona akihuria niguo anjiri SYMO ri ngwika atia mananie na niguo ngurumagirira na ni nyonaga ta wina ngai thiini waku no ni ndagurite mugunda ngakui na nginya muthi uyu ni miaka iri na taito ndindo ndari no taito ngimwira tu jihoke tu no go jihokete na akingeria uguo ni ndetikia ciugo icio ciaku andu ni kurigwo mararigwo atiriri tungihoka andu marigutiri tungihoka no tungihoka indo citu na reke ngoro mo SYMO ni undu ucio ri brothi stikarete nyingi no no twire mundu wi hau ungienda hi ukorwo akenda kugura Joy Gardens Masinga ni 199,000 kuri muguri wa cash inclusive of title deed urabata tukwarira hamwe na ithwe dine wa 0726 888882 0726 888882 kana 0743 422222 0743 422222 0743 422222 na namba icio cire na ginya kirugi gwitwo WhatsApp na hii ugira ukirana na SYMO ri tukimwore thini wa 0724 333 313 0724 333313 na ni undu wa andu aria mukoragwo diaspora na ringi mutandu mungihoka guku tumwiraga twi haha ni undu wanyu ni ndita SYMO ndi haha ni undu wanyu na riu ona ni ndamuhe confidence ati gutiri undu tanganja we wagura broti yaku wenda taito no gwika transfer immediately na tugutumire o kuria guothe ungikorwo uri ni tumwiraga maundu maria murona tukimurehera haha tondu ni njui mbica cia mugunda ucio ni cirahiuha ni cirakihiuka hiuka hau ona woka wathie site ugakora kuhana oro uguo so mko karibu sana directly apart from gukorwo ati andu ni maretha mundu wa kwihoka makagai tondu ndanakorwo ngiaria na andu aingi ni ukoraga he mundu urakwira ni SYMO ona ti mbeca itari cia kuigithia na ndanabanga kuigithia no ndimenyaga niki giukaga ugakora atiriri na ndona SYMO ni atangatha broti ngauga atiriri tondu mbeca ni ciraingira mwisho wa mweri ri no ngaigirira broti no ugakora undu ucio ndunahinga riu na ngarigwo atiriri niki hihi gikoragwo gikiuru na andu SYMO maita maingi na ni wega muno ri kiu andu ni mekorete cioho-ini na thini wa cioho-iria andu manakora cio ri kwina itumi nyingi muno no nyende twambiri handu nigetha haria tugukinyia ri tukahota kuerera niguo no nyende gukwira atiriri ati
rimwe mathi nimo kanagia one na kuri umite okay number 2 na hihi aciari kana ndoitura ona kora mostly kihumo na kegwe SYMO gukuhoro ige rugano rwa murato mwe okay just the other day urari na baby shower okay aroka arinero mara invite ma kihutio ndake no dana kinya ale boards ara miscarriage mwana ucio what SYMO kanwa ne kare hinya the spoken words and sometimes they might no koro ucio affected to ginya ne kuma hare kihumo mwana ciarwo ri ne aragerio tondu koraga ni arekirwo baby shower ni arekirwo agagucuugia no nginya rogi gucuugia mwana mau kwa me maundu mahituke ne hinda no nginya mathai no gucokaniria tumia mume gicagi moke macuugie mwana gwaku no na hau marutire iratu hau no hothira wambagiriria. Let me tell you, there are things that we should not joke with them with the current world we have today. Tutire hale twari hidi aciari itu atiru mwana aciaro ne gikeno sa SYMO neke ngwire ndakuhe uguniro wake nine joy mundu umwe muciari umwe warithire akioya kana ithate gituo nyina ndida gituo we akioya atiri na mwana uyu wakwenda kwiro wainthira wainthira uthike hindi roigwo maternity na ngoro oi kama miga ko ni ndaciaro thengio mwathani akaneta muno no ndakwiro wainthira mwana uyu ritwa ria quality no urio no anyita ni maugaga oguo oi ndureke nguhe example ona gwito ndana keigua kiria ati na ritwa riakwa ritikana thie mabũrũri ma nanja can you imagine kio ni kioho ati ndugathie gutuika ngombo kio ni kioho no anyita ritwa riakwa ati nginyuka ukana hoitio uhurwo ni muthuri waku enda gukuraga ndukana kuwe mwana tondu ritwa riu tikururio I will give you na turogera muno na mwana twaku na tumane gukura no na ne moini by the way ne mwana twaku na ne moini they see anything huyu aragerera tondu ne kwa muthuri wake okay ruri ai manacia nari sidia sikarwara au makuo nona uma kugena ene ki akinya kwa mamu aore ciana sikarwara afoza kwa kate acoke kuredo SYMO ginya muthio ido cinyitaga moko due to the spoken words ne wona idona ni renda kugura broti ciakinya moko ini ukaigua ng'ombe ni rahiukiria ng'ombe ndagitari renda fatara ukambia kuhura thimo gicagi ukahobia kuhura thimo gicagi ramwe SYMO koguo ne kuri hinya thino wa mierio waririe kindu giki kindu kiu ni gutheko kiri muoyo niguo na no ari kindu ginya gikue SYMO ugi ku ndagitari umuthi ri ndagitari ri ndaigo mangiturwo ni hahai akohuta hutia kwira atiriri in cancer stage 4 no akua ni ndu wake mierio peke yake kuhutio utarora na inyu stage 4 umye mundu ucio anyita roho wake awekera thini waku ekera gikuo thini waku niguo ramwe ko mundu ucio rekera gikuo kiu thini waku ri umenye kumani na hau mutoro waku no ambiko higisha tondu gutiro ndo no mukona positive thini wa mutoro waku nima gutiro ndo no muka work thini wa mutoro waku because already data yaku ni yaririo nikigwa andu ni maiyaga njata andu ni maiyaga ginya makinya mainda ginya cieruru kana mundu kona gifuata thutha kana ugakora mundu haria wakinya ri ni athie gicagi oya hau mundu eya gure ginya mai ha ukire me Cioho ni tondu tiri wao no irwo tiri mundu athire kienjenja hau hao akioya agithie kiutwara ukiga kaniko muganga acoke ucokia yuka tiri icio ndukaumia kindu tikero karuta inyo ne mutikage ati tikero inyo ginya ru no na kugura mugunda mutikagura no ukore mundu ina besha muno ginya mundu na yaturora mundu ina bia na kugura teri no ndamenya neto guthiaga SYMO I have another scenario na gukohera muthuri ucio ri ndakora rege hora muthuri ucio akire
kambuni-inĩ twendagia Baraka Gardens phase 1 egithioko niguo agioka akigura cia cigana igiri muthuri akiiturura akiuga atĩrĩrĩ kome na mũgũnda mũnene mũno no mũgũnda ũcio no atigire warĩrio nĩ akui hamwe niguo no menye maugire atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda ũcio ndũkanagayanio ndũkanatũrangwo atigwo we nĩwe tuwe mũkũrũ no nĩwe wonekire nĩwe mũũgĩ nĩwe mũhĩgĩrĩru wa ukahota gukorwo akĩtuithania cira thĩinĩ wa mũciĩ wao okay SYMO no mũtũre mũikarĩtie na guka wanyu arekwĩra thoguo akwĩre we that's the funny thing very true arekwĩra baba wanyu aroga baba wanyu na aroga ciana ciake akwĩre we gacũkũrũ gake tondũ already athuri arĩa nĩ marĩ na meciria nĩ marĩ na roho wa Ngai warĩ thĩinĩ wao wameraga ingĩnengerwo kĩna mũciĩ nĩ ũkarũgama ingĩmũnengera mũciĩ gũtũrwo no gũtũrwo na hano gũtũrwo haraganĩte SYMO mũthuri ũrĩa rĩ brother ciake cikĩambia haro okay agaciraga mũmenye ona ĩkorwo nĩ document na title mũmenye niĩ mũgũnda ũcio ndingĩamũgwatura niguo let me tell you nikio gũra wĩtigĩre atumia tondũ menya atumia ndikona ũru nao no we tu wathire mũgũnda-inĩ wa Edeni makiaria no ũmenye marĩkia nginya mũthĩ twamenya maririe atĩa na kĩrĩa na nyoka gwĩciria andũ ndona gakĩrwo atĩ nginya he handũ amĩtaga nyoks nĩ namba 2 ũhoro wĩgie kĩrathimo rĩ ũmenya no mũtumia waithirie Jakubu kĩrathimo nĩ ma arori akĩona mũndũ ũyũ twe Saũ rĩ abana nyina agĩthikĩrĩria ndio gũchambua atumia taitambĩrĩria Ibrahimu nĩ athingata Ibrahimu akome na ni noria na Hagai nona uma hau ũke haha heru etagwo Jakubu ni Jakubu akire nyina akĩbanga wega amũre nyina taigue Isaka amenya ithaa rĩake nĩ thiru no me Isaka arĩ mwana wa Ibrahimu na ikona thĩinĩ wa lineage ya mahotuga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu hamwe acio no megene lineage ya maithe maitũ rĩu rĩ tarora thĩinĩ wa lineage ĩno wakora haha mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩ mũndũ gwĩtwo Isaka rĩ nĩ eta mũriũ ũrĩa mũkũrũ amwendera gũkũrathima na gũtondera gũkũrathima rĩ rĩu nĩ kũrarora ithaa ona ithaa rĩakwa rĩa kũrĩkia niĩ kwa ndaranĩrio ũguo na maroho rĩ ndona ithaa rĩakwa nĩ thiru na reke ngwĩre athuri tene nĩ mamenyaga ithaa rĩao rĩgũthira nĩ mamenyaga magĩthiĩ na nĩkĩo megayaga yes reke ngwĩre mũthuri ũyũ anyita rora bara ona rekeca nĩ ndikora gũthiĩ na kĩrathimo ata kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ tondũ menye kĩhĩ gĩkũrũ na ithe no tondũ nĩguo amenye kĩndĩ kĩrathime akĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũka Esaũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũriũ ndĩrenda ũndugĩre kanyama karĩa kega mũno ũndugĩre ũreke ndĩ ngũrathime matagĩthũri mangũrathime nyina akĩigua reke ngwĩre nona harĩa nona ũrĩa mũrango hingũragwo nona harĩ gĩthugu-inĩ nĩ ũrathikĩrĩria nĩ nyina taigue nĩ nyina nĩguo nĩ ciana ciake taigue kwanja reke ngwĩre kĩrĩa kĩndakaragia na mũndũ ũgũtwo Jakubu baraka mũndũ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũgũtwo Esaũ rĩ atũraga rũru-inĩ atũraga rũru-inĩ atũra rĩu aroraga mahiũ no taigue Jakubu atĩ Jakubu gĩikara mũciĩ oro ũguo rĩu nĩ kĩmamas boy nĩ gĩbuĩ one nĩ gĩbuĩre gĩikarĩte oro mami mamu kira no Esaũ rĩ nĩ mũnogu nĩ watire rũru-inĩ no coka rĩu gĩikarĩte ũguo kira waterere thiwa kame nĩ ithe ukaigua nyina ukamwa niki ithe wore niki ithe wa Esaũ wĩra ũcio wetagwo nĩ Esaũ niki ũroria mwana no menya ke ngwĩre kĩmwe na nderu of course gĩikaraga atĩigue gĩikaraga mũciĩ oro no gũbuĩra tu gĩikarĩ na gĩkanyũ gũtirĩ ũndũ gĩkĩreciria no gũthakathaka kũu nyina rĩ acoka igua ithaa rĩrĩa kũrathima no nĩ rĩakinya nĩguo oka thikĩrĩria akĩra atĩrĩrĩ we ũharĩrĩrie kanyama kegai ũtwarĩre thoguo kũrathime na wĩtigĩre kĩũgĩ
Ihenya. Kia murete riri. Na ru yangimenya ahuti uguo moko angimenya. Mutumia ucio ari mutumia mwi. Mundu aciria kinya ko mutumia gakuo gakoka na maguaya. Ndiko kinya kanuke mburi tondu menye sawa ya nunga mburi. Eni. Neke gwire na makiruga. Umenye tiri hani karuga karabango faster. Kamure sawa acokeri. Na ruto na ke sawa mundu wetukumanite umenye ndere kugira kirathimo. Mundu wire haririria. Athi roru-ini acirika undu karekega muno. Henya mere jororo muno eke ondera mundu gutwe sauri haririe ginya rukwega muno acina wega no geke kirate yo ginya nyina gucinanga fast very fast na ginya ndesirie ginya buri yoragirwo ri ginya kiria na roko yari ya ithe ni ya ithe na ya hithio ikihithwo ni ikigigio kana mwaki wa horio ya kana ndo kana ndo ere manyitanite no magerengero no ngero menda gwika na cia thambia indo na sikaci mugutire ndukuhanikite ikathie ikorite ni ithe noka ndoka baba kari ucio ithe ni amba kuigwa mugambo agatiwe ni nie hutia ahutia aya na nima mwiri ni wa Esau no mugambo ri haithurugioke no na kuria tu no na kahetoka tu mumeo kirathi muno gugiathire niguo no na eno ingi jana eno ingi yukite henya Esau yukite ikenete baba ni doka ndero one mono sure kenete ma agire ko yakirathimo kurete no oka ko baba akire Esau girathimanire Esau ukiuma haha tenyuma thasiga na baba ni doka baba ko kurite baba korwanire baba kokogorokire toromeze gokoja gutina ga saini kaigo na irute tondu ando ya sorire nikio igwo ni jesire garete handu ugo jithiki yani ayoka reke nguire akimore kirathimo na githirire nikio magarire nigigithie kogo SYMO horo wigie mibango horo wigie mwana kwarerio niko kwa horo wigie njata omenye menyaga njata ya mundu guto Jakubu Oiza, na nikiona ginya Jakubu agere mathira maingi muno no njata yake umenye ginya tene na tene yatorogece inaga SYMO ria mathainu okari aririe mwana uyu ri umenye undu ucio no torauma mwana thutha ndamwe auga mwana wakwa ndakanorurio ni mugithi muhitanie ritwa ria kwaritikanorurio guku ndauga mundu ndakanagure mugunda kwang'ania Oiza, na muruce nekire kumagara. Kwina mathina maingi muno ando mena mbeca no matiwe atiriri riure gwambiriria ku. Wako mundu wa harari. Haya, ini wako SYMO umwana tuindo wa haroka bekura kuruda sinita rege mwathani ma ingekura kamugunda. Gwire haya ondigikura gitiringi ini ngabakura mugunda no na haria ukanyitira mbeca ndorikana kundu kwe mugunda uririkanaga ringi ciathira tondu menye kuri na roho watigire wa handu niguo either from your father's household or from your mother's household gwi kindu reke ngwire na tiga guthaka na hinya wa tiri kwanyu kuri kihumo kiawe ugatuika ki niguo na reke ngwire no Nairobi no nuko ngatu nganete kwega na maroho maria tondu maria matire magitwetie na kiria ni netoke oka athire ku oka so niko ne meginya nja wa bururi mwico wa mweri wa kinyari merago mwana ne yuha mwana ngurora 15 ndarwaraga mweri 20 ndarwaraga mweri 19 ndarwaraga 28 ndarwaraga reke thate kinye no na mbe akiretie kwirwo ni wa iguru nimenda kukwekea pesa leta hii account yako ukaigwa temperature nona hwaini ucio mwana ucio no kuraraga oi temperature 40 kai ukaigwa ati mwana ni agire ifuku ugicuthiri to pesa no coka ni irie tuothe ugaingia kuri yes kogo todo umenye kuri na thina uria uthiete na nja wa bururi uria nigetha ugagutua kindu toho niguo teguo ni riu undu uyu warikio gufomo mihomo no yarikia kwario ri icoka ga form kim icoka ga form thina na yendaga ukareke wi mundu mukia SYMO niko difference ya gia na mutheni niguo mutheni ni athinukaga ni atongaga na ni atongaga gia no tuku no gia woi muiki muthaka hitukagira thomo wa gia
Woii. Gia thina uri icokanagia naguo ikuaga tondu gia ni makiria ya thina gia ni kioho katufafanue spiritually ukiari ni kioho right na ni kioho kina mugambo is only you ugata kwariria wariria o mugambo uria nigetha mugambo uria uhote gwika atia uhote kugarura mdogo to Ezekiel ri Ezekiel 37 Ezekiel akorwo ni ngai audio dukata hari urona atia mahinde mario muhuri urono itombo-ini iri mahinde mario ri no macoke muoyo no ri amurire amurete no tu oi kogo mwene miho muno ni ngai mwene muoyo no ni ngai kogo nake ngai akimwira atia thie umarathire umaririe thie marathire kogo no kucokia no ugwikira undu ucio hinya niwe ni ngai tondu we afatara kwaria we warie ngai ikire hinya andu aya ngomenda kumero wanyita mbeca ri urafatara kuciariria Wenda nona akoya gotariki thate urafatara kumugurito divai wambie kwaria tariki thate ati maundu maria mokanagie na kunyita mbeca ciako maundu mothe manario mugambo wothe daorivers nene ndio cidacintana moko cituike cia kundeithia because it is only you who has power to reverse the spoken word nigetha ikorwo wikire hinya ungi mweru na ndio kana wamenya director go support hau njira imwe ya ku break cast niki njira imwe ya ku break cast ri taru tondu ni yonaga wina ngari nene ri angikorwo kwanyu gutiri kwagio ngari nene we no break cast yake ru we na ruciaro rwaku gutiri mundu kaga angikorwo kwanyu gutiri kwagio tiri ungigura mugunda mumenye no break cast yo nikane uguo tondu we wahota kuovaka mundu ucio that is one way ni ri witu gutumite mundu thite ja bururi niguo na nguro ndumwe in 2010 giharirie wega gathabari kara ka Dubai giharirie wega na ngone guthija bururi reke ngore ngoma cia gutu ni cia menyire ndagaragaria na ngari SYMO ndakirika no kihoga kinya wathia airport wi hithite mamia nyonire ndonokire ngingo baruinya ihindire ka dislocate gana no guku umegambagio uru okare rumeka hitira kadeti kigo plaza no ndathia to roboti but let me tell you from there nienda kithie maguru kore Dubai UAE umuthi thia Dubai weka investments na Dubai ndamugeithia muno yakire ku just the other day uthia weka investment odeda na gutiri undu ukaga gwika ati gwikira baria unoga tete oguo no na ruciana no na my cousins aria mathiete my friend aria mathiete jabururi niguo tondu nie ni ndai na safi niguo ya guthi kuhingura na nikio ndafa ucio kugera thina ucio nigetha break ati gwitu uria kwarathitwo mihomoyo SYMO gikwiraga nie ndakora ndagitari agakani ndagitari umenye ndagitari dina thabari in the next less than 48 hours dina thabari tondu muthe ni Sunday na ndathi ya Tuesday dina thabari Tuesday kiroko dina thabari akanjira atiriri no maitho makure mena icuba maitho na umenye mugongo waku na fatara kuhurwo mbica ndwakoro ni mundu kungimera you see ru we ndagitari no guruga no ni ndakora ati ndina roho wa ngai ni ndirathie tondu SYMO ndafatara kwaria undu wina hinya ngana o ndagitari aranjira sometimes you need to speak tumoko ndafatara deliverance for what that doesn't deliverance ndafatara reverend kana pastor kana bishop no ni moto tuhageria atungatiri mathina maingi muno reke go ndomo SYMO riria wafatithirio ri watwikire ndungata ya ngai niguo no nyita ithe gututuka gufatithio na ni mandiko mundu arike gufatithio ri utwikaga wa muragwo ugatwika ndungata ya ngai umenye undomo wa tungata ni kwaria niguo the different levels na nikio taruithio twagura mugunda toba kwariria tiri ucio ati tiri ucio twakwariri utwitikire na nginya ndore meguka metikirike na nikio SYMO andu aria magura hamwe na ithuĩ ri ni kuri mundu turoguraga na ithuĩ ni ma taru ucio wagura broti 10 yes watonya gwa SYMO no ndoki tondu watonya gwa kirathimo uigwatagira kirathimo niguo watonya gwa kirumi maundu maku mabe gukundera SYMO ni kuri mundu mungĩnyita no muthi uhare we
Ndikwenda kuheana example. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩkĩra 100 ũhare. Very true. Yes. I can tell you through my testimony. SYMO. Niĩ ndĩ na wĩra mũnene mũno harĩa town. Nĩguo. Town. Ndakoe karũgano kau. Nĩ ũrĩ wahe. Ndakoe. Town nĩ SYMO nĩ ndaugaga. Ũkĩheo nĩ mũndũ ũngĩambĩrĩrie wĩra. Aheire mbeca nĩ nginya ũmũthĩ ndĩramwona. Aheire 70,000. Extend movie. Nĩguo. Hau thutha. Niĩ rĩ. Nĩona kũmenina hau. Ndũ ciakwa ciathire. Nĩndĩraririkana ũkĩndarĩria rũgano rũu. Na niĩ no njĩtĩkie ũguo tondũ na nĩ ndanekora handũ ta hau director. Ni he kana twaceraga nayo no na ni tuoranirwo biu na riu ri hindi yo ndari broker wa ngari na no na thaici no ngiendakia ngari no riu kande no ri hindi yo ndiari na ngari riu niyo yokaga kanjo ya kiroko mucii tukagithie tugatinda riu ni gutinda ukihura round yo getha kuria kwina ngari cina ndiru gukihuraga no na kande yo tungiatindire nayo no na wiki yo yothe mutirona ki magirwo fiu na ni tondu no ndagucagia eri ukarigwa atiriri no wakinya handu ukambia go suspect ukarigwa atiriri mundu uyu twatire nake ndiendagia no na riria ndambia guthi curu kana ndetha mundu ngitugathiania nake mawiki yo ndiguthira Nĩgetha ũtĩkie SYMO ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa ũga kĩhinya rĩ arutwo Jesu rĩ me merikabu-inĩ nĩguo merikabu nĩ yambia gũtonyerera nĩguo mwambie kuo woi mũrutani Jesu atoro Wanyita tondu ciugo iria wona warĩkia kwaria nĩ ũbatara kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio nĩguo hamwe but ni nyonaga arutani acio nyonaga atumwo acio Jesu rĩ nĩ kũigua mateiguĩte makamenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wake tondu ũbatara gũkĩria Jesu ũbatara kũmenya Jesu arĩ thĩinĩ waku warie na Amerika bĩu ndĩkaigua matirĩ no guũrio ũcio so ũhoro wĩgiĩ o mekĩrĩte harĩ nĩwe mũtimokerie Jesu arakoma nĩkĩ arakoma akĩgeria kũgatĩrĩrĩ andũ atwa matũra manyumĩte thutha rĩ hihi kĩrĩa ndĩmaragĩria kana kĩrĩa njaragĩria andũ rĩ nĩ metĩkagia koguo hau nĩho Jesu ataũkĩrwo akĩmenya aya matiũĩ niĩ ndĩũ tondũ korwo mamenya no go maratire makenjokeria matigũbatara kũnjokeria no ũbatara kũmenya my presence is with me so you need to speak wĩhoro nĩ roho wake ũrabatara tu kwaria na merikabu ĩyo rĩ ndĩkagũtonyerera na ikio Jesu aigire atĩrĩrĩ Jesu okĩra rĩ nĩkĩ athuri nĩkĩ ngai mwakĩmaka nĩkĩ kĩramũmakia no rũhu hwarĩirie horera ũkĩhorera number 2 o arutwo aya Oruto aya ngwira horo igũthangania rĩ no ũkore nginya mũtungati ũrathangania tondũ ndaretĩkie nĩ ngai ũrĩkũ etĩkĩtie nĩguo wanyita oruto aya erotĩrĩ ũka bita ũka aya kwanza yamba kuona Jesu akĩgera maĩ-inĩ yone ngai ĩno karĩ ngoma ndiretĩkia ikĩmwĩra Jesu akorwo nĩwe we ndũrĩ ngoma njĩra njũke ũka aya gatagatĩ kĩũria tiga gatagatĩ SYMO mũndũ ũcio rĩrĩa ambirie kũwoku rĩ eta Jesu ndarũgamĩte ro hau thĩkamende harĩa ũmenye eye contact yamba kũringana na level ya Jesu koguo mũndũ ũcio arorete harĩa hamwe akinya gatagatĩ rĩ akĩinamĩrĩra SYMO some of things barriers that we encounter nĩ warĩkia kũhoya rĩ ũkori ĩno ndahoya nĩko gatagatĩ kau ũkambia gũcinki rĩngĩ ũkambia kũnegenia Ngai so na Jesu naigua no kwaria tuaria ndana mwera ke ngũiyire amwira ũka nĩguo ko nake ambia gũthiĩ harĩa athire kware harĩa ngwĩciria athire kwarĩria akĩririkana Ngai nĩ ndĩrathiĩ maĩ-inĩ ĩgĩthangania nĩho gũthangania ikĩona atĩrĩrĩ tondũ ũmenye haha SYMO he mũndũ tũrarĩria kau atĩrĩ no rĩu rĩ maũndũ maya makĩndindĩrĩre mũno ũrabatara gwĩtĩkia ũguo tũrakwĩra wĩke ũguo tũrakwĩra tũkũgeithie wĩtĩkio witũ tondũ for us to be who we are now check we don't have a history gũtirĩ gwitũ mũndũ ũrĩa endia mũgũrĩ tiga toguo gũtirĩ mũndũ gwitũ ũrĩa wahingũra akandĩkana rĩu ndĩrakũmehera ũguo rĩu gũtirĩ mũndũ wa history from my mother's household and also from my father's household so we are talking the things that we have faced tori horo igi maũndũ marĩa niĩ ndanagerera gwitũ gũtirĩ ate mũndũ arandĩkana hai azina kuri chao nenia but it is by faith and also gũkĩra kĩrongo iga mwathani ndakoya mũgũnda ũcio nĩ ũgũthira
Amen. no he adocio mbeca utuhe aguri wanyita tondu we ndungihota kumetha atiriri twakirekia ithu ti advertise tondu tataitu SYMO neto ngitongota kuhikira hinya witu wakinya hau tamaka tutingithi tukwiraga we ukana nginya ugure hinya witu wakinya hau hinya witu wakinya hau no tondu twaria na twamathange twamera ati Joy Gardens Masinga ne ngirigana na 99 ri no gutangatha ngake ngai ekwe muyo amekire hinya amekire muoyo aya maigwe bugo cio maigwe ngugura ndakore cio bro ndikira cige tuke aka tonyereria kiuruthini wa mundu cio akago nake mundu cio reke kugura akegwatira kirathimo because SYMO kirathimo gutona na kirathimo ni kuri mundu ugitora kwa irumi aikire wa kirathimo anino irumi ntore hore irumi nore wosere cionka kunino SYMO ke ndeka watirire ni kuri mundu mungenyitana nake miario muraria ri nikio igwa ndoge karageti ndu-ini cia tendi cia andu aria tendi tondu rocio maragia maundu moru maundu matari na muoyo na maundu matangiguteithia so we need also ginya ndu turi hamwe nao ginya ndu turanyitana nao niturabatara andu mararia rwario rwa ngai tondu rwario rwa ngai ni muoyo rwario rwa ngai ni kumba ni umbi nikio from the beginning ngai ombaga na kwaria niguo reke riu tobethi reke kugie utuko na muthenya reke no igwa mihomo hinya wa mihomo na andu ingi tu conclusion andu ingi maninetwo no mihomo tu mihomo tondu ni maririo makirutene mamuo wethie we gutire kindu gatwika we niguo wethie we gutire konyu gutire kindu kagia niguo wethie we ona wahiko gutoro hiko wagura mugunda nuri wagura kwa no okay no igwa no muciari uraria let me tell you the only way to reverse that niwe kwambia kwaria muoyo ati ugu nigugire no ni ndirathira atiriri ati mahindi maya ni megucoka muoyo kwaririo gikuo no ndira gucokia mahindi maya muoyo njiteketie ngai tondu ariri mahindi maya tiguko makwite niguo mabatarire mundu tu very true na mundu ucio kira atiriri it's only God ongota gucokia mahindi maya muoyo no eri ugithie waria so urabatara kwaria nake ngai ekire ciugo icio hinya uhote ku break niguo kiundu kiu in Jesus name na he undu umwe ndanyita hau director taru uhoro ucio waku wa guthie Dubai ri yes tondu 100% no wagirwo ku give up yes na thabari undirathi no tondu no wamenyaga wehe kindu renda ku break you didn't give up yes uguo nawe wi hau no koni reke ni njerie horo wa migunda tondu turendia no koni ukinyite handu ta hau ni ugeragia fiu kugura mugunda ukona ngai mbeca iria ndatige ndagetigio 50 tu cia gu save reke ndige kwamba kuigithia thaa ici you have to struggle no ginya ungangane ati igikaremererwo hau uri wigwa mundu tunyite thone aremererwo no kwaraniria we restructure tuka ndiko na tiriri utigite mbeca igana ona ha director mohete meri tandatu no riu wa iguru ri ni athumburire muno ona ndira gucenjia wira ni mukonyoge meri tatu we don't need to talk very true akoro ona wina ngirisho 50 ri na nirona ni ugutigwo guo ri ona ndugayanie mieri yo 6 wone 250 okuri hoki ningi ugoro kuri ha 40 aba wike 40 tondu no nginya wambe ka mbere ndona ni kungangana no nginya ungangane no nginya niona ni ka mbere ndanganganire director ni ndikwira ndanganganire ndiona gataga karika tareke ko ndorafani nona ko ka mbere niye ndathire ngeigithia kuru tondu ni kuri roho wa koe gwitu niguo tutikage kindu koguo kuri ndaturi mbeca ciakwa ri ni gutonya cia tonyereire oi cia jiokagera ira mai na niguo ni mugunda ndira gwitu ngikire history mundu wa mbere kugura mugunda ni no reke ngwire tondu kuri na ciugo already na ndietaukitwo kiroho taruo muthi uguo ri kuri ndathire gutwara ri oi tukinywa mai na nikio let me tell you undu SYMO no ntaguo mutumia ucio ukwiraga no dana kwa ngoro kuria ri utike ndore onai no arakurie kaita reke gwitikie tu na ndanagura kimwe araguri cigana na aranjira ndigutumira mundu ungi mbeca niwe ngutumira na ni cigana ithatu tondu wa kindu kimwe nenda ku break haria kiho giake kiri tondu kuria twarire ni kurira gathina ni ndakorwo ndatwarire mbia ciakwa cia mbere cia kugura mugunda nginya muthi uyu tondu ni kwirito ndukagia ini ruko no akwirire ngoro hau yes ona migunda ni ungiete ruthe jwira migunda igana director
ndungihota gutariria ni migore tondu othe ni ndiraitiragia muthuri wake riu na no uge undi kwendia ino othe ni migunda ino wake gugiyekaga niguo yes riu wakinyira handu ubatara kwaria ngitiga gukorwo ngirire ukorwo ndina kia ngirire gucenjia miturire ya andu aria angi mana korona thina tocio wakwa andu SYMO niko igwa tukiwa Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA andu aria mana thina kamuno ndo akiro gitego title andu aria mana thina kamuno ndo akiro gitego document the legal document aria ni title deed aria mana kinya muthia aria mana rigo to gwikate aria mana ona indo cioka cio rirari SYMO to gitego ka thibitari ati when you buy with Golden Dream wagora na ithue full stop niguo we igawore ciaku ati riu ndira batara utunyo ona kono matora macoga mitando ina mona kana ngutwendi ni undu wake how and this what I ask niguo nginya na mathokana giritwo mutionete kaundu kega tagaka marie tu mau what do you owe you nginya mundu wa Joy Gardens what do you owe you niguo isn't title what do we as Golden Dream Land and Properties Limited what do we owe you no ni ndoni na one kuri andu makoragwo na gathina tondu taru he riri he ga case fulani uguo ugakora mundu ni agora mugunda na agora mugunda ri rigi ena to pressure unnecessary taru he hindi urakoraga rigi kwa register kwina thina niguo mundu tocio ndara understand we no ugire ni ukamuhe title na mweri ndarenda kumenya mundu tocio ngimwiga atia SYMO kege fata history is very very important niguo number 2 andu mageno kumenya ati title citagwo ne Golden Dream citagwo ne thirikari niguo tuwira bitu ithuĩ wĩra itũ twamũkĩra mbeca nĩ tũgũthiĩ kũrĩha kũrĩa niguo no indo icio nĩwathima mothe nginya kĩ ũyũ nĩ wĩra wa thirikari ũyũ ti wĩra wa kambuni niguo SYMO nĩ kũrĩ nginya mũndũ ũngĩ na ndũkanamakio SYMO nĩ andũ arĩa moraganaga physically makagĩra mũndũ ũrĩa ũkũraga ngoro very true tondũ mũndũ ũcio no waragĩria akaũira atĩrĩrĩ tigana kambuni ĩyo nĩamĩkora ũmũthĩ no ũraconoka niwe arafu na nĩ ndigicoka let me tell you ndomo SYMO and I tell you this as a very good secret ndũkanathiĩ gũcokanĩria na mũndũ ũtaramenya kũrĩa imĩte niguo ndũkanagerie ona itũra ingĩoka rĩhana atĩa ndũkanathiĩ kwĩ gwandĩke ũcokerie andũ bara yaku nĩ Ngai na andũ na ngoma ĩkema gũcokanĩria because the Bible says that in Exodus 14:14 be still I will fight for you urabatara tu gukira taigwe ati nĩ gũkũrũĩra urabatara tu gukira waria we waria wanyitĩte mĩria Ngai aiko we clean uraria nĩkĩ ndagĩrwo nĩ kwaria niĩ ta ndona andũ the director camera respond what I should not lose my focus and then go to shenanigans because SYMO I know who I am. Number 2 the vision for Golden Dream tithwe nĩ Ngai mwambĩrĩria wa kĩoneki tondũ arĩ muone twĩkĩte ũrĩa ithuĩ twathire tondũ reke ngũre ũndũ ũmwe SYMO kĩrĩa kĩngĩ kĩrĩaga andũ nĩ mĩhĩtwa nĩ tondũ ĩhoegi covenants mũhĩtwa ũrĩa twathire na Ngai tũkĩmwĩra mwathani twahingũre no thibitarĩ atĩ mũndũ wothe ũkagwo na kambuni ya Golden Dream nĩ akona title SYMO tũrĩa tũkadivert ũguo tu no tũkadivert SYMO ũmenye twakorwo tũhana cumbe nĩ wa gũcamia nĩ wa mũcamo no wekĩra mũingĩ ũkarũra no maririkane atĩrĩrĩ arĩa maingĩrire thirikari ĩno no marauga no ta hĩndĩ wacamaga cumbe rĩrĩa wacamaga nĩ kĩega SYMO reke ngwĩre rĩrĩa andũ aya manyita title ciao makaigua ũrathimwo you should now wagĩrĩirwo nĩ kwĩhitha ũrĩrĩa Ngai ũmwĩra Ngai ti niĩ nĩwe SYMO ũyũ wĩra ti ithuĩ ũyũ nĩ Ngai kũhungura kwendia mũgũnda ũkarĩka mũgũnda ũkaruta title ti ithuĩ nĩ Ngai yes thank you so much director nĩ wĩra mwega na ndakora nĩ ndakena mũno na nginya nĩ waragia ciugo cia bata mũno ũguo ũndũ ũrĩa mwĩroreria arabatara gwĩka rĩ agĩkorwo biũ nĩ ũraigua kwĩna
maundu mekitwo kana hihi ni uraigwa ni ukwamite muturire-ini waku ukona kwina barriers ukona ni unyititwo no wohetwo tondu andu ni mohagwo o toguo Ezekiel ekire we no kwaria urabatara tu kwaria nake Ngai ekire ciugo cia kuhinya aikorwo biu wanageria kugura mugunda ukaremwo kana broti aria ciugo na Ngai nyaguciikira hinya na wambiriria undu ucio ambiriria undu uria wabata muno ni kwambiriria na the moment wambiriria ndukamenya uria njira cikahinguka so thank you muno ni gutwirorera na ndimurikania ringi ati ici nicio title cia Joy Gardens Masinga na hatitigarite broti nyingi ru kuringana na uria ndirona tondu ndina mapu citigarite broti nyingi riu wewe hau urari na nganja title nicio ici ndukage na nganja ringi na ningi ona ngirora history ya kambuni ino ona kiria nie gitumaga ona ngie na confidence makiria ni history na tondu riu nie ni nguyeta personal level gakenya mundu ndira ruta wira nake ni mundu ingihoka itikira tukuigithia itikira kugura ndukanerire rucio kirorera video ici miaka 10 iguka kana ukihitukira na hau Masinga uge hahe broti twendagirio cia 199 na ni ciongererekeire na ndu ria ungenagia muno uhoro wigi town iyo ri tondu ni nyonaga atiriri riu ni gukurera akura na ni ta hindi renda kuma na biu riu gutumbukana tondu ni thia ngarora matungo no ria kuhana na kuo kuria bado ndona maundu maria mekuo ri mathibitari Masinga level 4 Masinga boys which is national school Masinga girls urenda kunjira tauni iyo ati no yage gukura kwi nindo ta icio no nginya gukura kuri gututhia board cia migunda can you imagine kono ko office ya MP ri kono ko headquarter ri tondu menye Masinga is a sub county ya Machakos county kogo ne ko headquarter ya Kirieri ya police headquarter eko timatu ni Masinga yes ugo yo ni tauni gukura muno eni na jana na muno na muno wewe ko ndungithaka naku na no akigwa broti ria twina cio kwa hindini riri uria atoro wa thirikari ira mundu matwathia Masinga ruta kinjire murata wakwa na broti ici ndio ka offer ni rathire director tumayo na offer reka tumahe tondu riu ni kwenda materetekagia maiga reka tondu tuyone na maitho kwenda maika se marikaraga hau na tutikira kumema mweke ucio tutumere we have extended the offer still 199,000 kuri muguri wa cash niguo yes na muguri wa installment plan ni shilingi 250 wigirire deposit ya shilingi 50 balance ule na mieri 3 na namba tuticenjetie noyo 0743 42 42 0743 42 22 yes 22 dauga 42 maita meri pole nendaiwa hau 0743 42 22 22 yes wahura na beo ya thimu na beo ina nginya WhatsApp yes ni kwamukirwo wega muno tondu ni nyonaga nake director na timu nene ya kuruta wira ucio ndi kana baraka migunda ni rathirire yothe baraka taga brought stirete igire kana ithatu uguo brought igire kana ithatu kore mundu ungifatara twaradagia 399,000 niguo na ena mukamo nene muno wakitwo handu hau niguo na baraka kore mundu ngiri baraka riko baraka matu niguo na hau kivandini ro ndaka ithano uhutetie farafara niguo twaradagia 399,000 inclusive of title deed niguo ucio ni muguri wa cash mundu installment ni 450 3 months niguo 6 months 499 na juga terere SYMO ona ngo mugondo ucio wina ready title deed ona twagiukire nacio ha tukimoni yes mundu kana hamu twina kule mona wa Malindi yes Malindini arajirire farafara yo actually ndari kuo and rikoteregene nawe niko last week yothe ndari kure mona Malindi na ndari kure mona register tondu turacokere thirikari ngatho haria gweka wega tukaya SYMO no gwekwo wega na ni ndigikorwo na maundu maingi juge atiriri Malindi ri register ya Malindi ni rokire Malindi town na ni roka kure mona Malindi town koguo register ni rokire kundu ku search ciothe ciekagirwo kure mona Malindi mbere twathia kure mona Kilifi na mafu na cio kure mona Mombasa ungirafatire mafu na nginya ungirathire Mombasa arega thafari but right now Malindi register is working ekuo I think they are finalizing or filing no but it is working na juge ati kure mona Malindi thina mugundo ucio ri kuri na andu maraka muno ndathire kundu kundiramaka tondu miako ire ithini wa mugundo-ini ucio ndigwo kaikato be kidogo no riu
Jugi ati kia 50 by 100 turedia 130,000 kuri mogori wa cash kuri mogori wa installment kama 150,000 inclusive of title deed. Yeah. Number 2 kuri quota tureke meri girima kana meri quota mwenye 50 by 100 digas internet si girima kana meri inclusive of title deed usino mogori wa cash kuri mogori wa installment ne girima kana meri ma 50. So you only need to talk to us via 0743 422222 kana 0726 888882 0726 wanokora mafia kore mwana malindi ni ukona mugodo shokinyete ni gutumiro bisha cia kore guthe twako tukigweta uge kore koro urena kuo na gukora wa mwana wa makutano. We have a newest project adigocire na bisha icio project ni jero muno to project e Makutano town Makutano town etao Makutano town ni mita magana matatu kuma town ine na mugodo so ne mwega wa commercial and also ne mwega wa residential na ready settlement na juge mugodo store de si girima kana keda 900,000 inclusive of title deed na kore mugodo wa installment 3 months 950 6 months 1 million. Okay. Yes. Okay. Hauni hado hela. Gona modo okay one ona dongi kiaria. Ko project cio tori nacio. Ne no aneri hamwe na ithui. Ukira kwambirithia fari hamwe na ithui, araneri hamwe na ithui thina wana baicio. Na tugutirithania hamwe nawe, na tugutigira ati wewe hutakuwa mwana inchi tena, wewe utakuwa mwenye inchi. Je, kabla ya mwaka huu uweza kuisha? Sasa tunaingia mwezi wa 8 wa Agosti. Yes. Sababu siku ya leo ndio siku ya mwisho katika mwezi wa 7. Na nambari 8 katika ulimwengu wa kiroho ni kusema mwanzo. Nambari 8 inasema mwanzo. Nambari 7 inasema kukamilika, fulfillness ama kukamilika. Na sababu tunaenda katika mwanzo, nikataka pia wewe uwe mwanzo wa kuweza kuwekeza pamoja nasi. Kwa hivyo ni kuwasiliana pamoja nasi, na sisi kwa ofisi yetu iko pale Ruiru Town Bidii House orofa ya 3 na unaweza kuwasiliana na Golden Dream Land and Properties Limited kupitia nambari ya simu ambayo ni 0743 22 22 0743 22 22 ama tukaweza kuwasiliana pamoja nasi kupitia 0726 88 0726888882 kabisa. So ukiweza kuwasiliana nasi tutaweza kuhakikisha kwamba tumeenda pamoja naye katika hii safari. Utaweza kuwekeza na mwishowe utaweza kufurahi, sababu utakuwa utatoka katika hali duni na uwe mwenye inchi. Kutoka katika kwa hali ya kuwa mwananchi ukaweza kuwa mwenye inchi. Kuna wengine wanauliza mimi pengine direct sijafikisha hiyo deposit, lakini mimi nikiangalia hivi naweza ona kama nitakuwa nimemaliza kwa hiyo awamu ya miezi 6. Naweza ongea, naweza pata nafasi niweze kwenu pengine mnaweza kubalika. Nikwambie wewe ni wewe hujapiga simu. Usitie shaka. 0743222222 ama ukitaka kusema na lugha ya vijana hiyo 22 unaweza sema mbwegze. Na tunahakikisha kwamba umepata hatimiliki yako. Title deed inaitwa hatimiliki. Yes. Wewe nawe kakangu utaweza kupata hatimiliki yako. Kiswahili nyingine lugha ya kule pwani katika Dondoo. Unajua sasa katika Dondoo na ngeli ya unajua ulikuwa kule Malindi. Sasa watakunditisha katika ngeli ya lugha, katika ngeli ya hatimiliki. Hii ndio hatimiliki. Yes. Nasi hatuna bukta wala
twashwishwi ati ukinunua ukiwekeza na Golden Dreams utapata hati miliki. Ndio hiyo sasa. Waiona. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache hatuna budi ila kuweza kutamatisha kipindi chetu cha siku ya leo na kutakia kila laheri kakangu. Mwenyezi Mungu akaweza kubariki, abariki hii channel aweze kubariki, aweze kupatia watazamaji wengi na wafuasi pia kweli na wae baraka pia kwako, na pia nakuombea uheri wa afya. Mwenyezi Mungu akulinde, akuweka siku mingi, na itakapo pengine tunapata nafasi nyingine usiwe na shaka mimi kuniita tu, nambari yangu ya simu ni ile kakangu. Ila natumia muda mrefu sana kukupata direct. Lakini sasa mimi wajua nitaleta malalamishi kwa watazamaji wangu. Lakini sasa mimi nilikuwa katika shughuli, nilikuwa nashughulikia maneno, pia nilikuwa nashughulikia zile title deeds kule pande ya Malindi. Nimekuwa nikishughulikia, lakini sasa mimi hata kunihitaji kesho, kunihitaji jioni, mimi niko sasa. Kesho kuna mtondo ngoo, mimi niko. Kwa hivyo usiangalie maneno ya jana juzi. Ya leo na yajayo. Mimi nashukuru sana director takwata na Githweri. Mkurugenzi. Mkurugenzi mkuu. Hapo director Sibaliani na wewe. Mkurugenzi mkuu. MD, yes. Okay, mkurugenzi mkuu sana kwa kunipa hii nafasi na kunipa hii. Alafu hujatoa hiyo maneno vizuri. Ukiaddress hiyo kwanza unajua mkurugenzi mkuu. Lazima ukae hivi. Nashukuru sana mkurugenzi mkuu na msimamizi wa Golden Dreams Land and Properties Limited kwa kunipa hii nafasi nikuwe brand ambassador brand ambassador etagoriri brand ambassador kwa tena Githweri sasa kwa ndikora etago msimamizi etago jigwa agitwo aria makorona gukukiria nikuwe mtetezi wa hii kampuni. Nashukuru sana. Naomba Maulana balozi wa chapa kwa kunifanya balozi wa chapa wa hii kampuni. Thank you, director. Thank you. Na nida feel so much honored nikuona undu uyu ona kono twage gwika maundu maingi. Uyu ni wira muiganu ati Golden Dreams Land and Properties Limited ti kambuni ati irenda kuruta wira thiku igire kana ithatu kana miaka iri kana ithatu, na by the way tukaririkanagia andu ati turathi go celebrate 5 years. Yes. And we are celebrating 5 years in style. Yes. Very soon we shall be having a mega crusade. So mega celebration for 5 years. Yes. Odosho ti uhoro wa itheru na ni njugaga ringi ona emwiroreri rire rathie kuigithia na kambuni ni wega ukaroraga history ya kambuni yo ukarora irutite wira miaka igana ofici ciao cikoragwo ku uguo maendetie project ire kuna iriko na through that odosho ni ukuheaga confidence uguo wakigwa undu tocio kamenya twakwira ati Golden Dreams koretwo ihokwa ihinda ria makiria ma miaka 5 project iria mendetie ni nyingi muno na title ni wa icio. So aikorwo we hau na ni ukenda kuigithia ungikenda gucera ofici aikorwo we hakuhi andu aria murakigithitie na British ya masinga na ni urarihite cash no ugiuke ofici nigetha ringi ukigire title na wandu aria marakiugite ati ndikwamba kuriha ciothe Kenya benyo ni title riu cie haha na inyu murugite ati mutikwamba kuigithia nginya muyo nere na maitho ati mugoka ofici anga muone title title ziko hapa nyinyi wote mko karibu tumucokerie ngatho na tuge ni tumwendete muno mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Thank you. God bless you. Thank you.